Wow, ĩ nĩ tũingĩrie live. Ndĩrona ĩkĩnjĩra waiting. Ah, ta tũrorere hau kana twĩ live already tondũ ĩno waiting ngarigwo atĩrĩrĩ. We are live. Okay, ndiũĩ ĩrakiuga waiting nĩkĩ no yetereire. Eh, yaku nĩ ĩroneka? Aya. Nginya shi Michael no anjĩra twĩ live nĩ harĩa tũtareyona tũmenyerete kwĩyona. Eh, tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ tũkĩrĩ live kũ? Ũgĩkorwo nĩ maratuona ĩ. Ĩĩ, twaciumu twĩ live angĩkorwo nĩ maratuona. Niĩ kaĩ ndireyona ĩ, kaĩ thimũ yakwa ĩthũkire? Ndarigwo nani atĩrĩrĩ. We, nĩ yaku. Eh, Ĩni. ĩ sawa. Ĩni. Yakwa ĩranjĩra waiting. Nĩwona nginya nĩ ĩranyonia ũrĩa ũreka. Oh, yakwa ĩranjĩra ĩno ndĩrona waiting for Barũthi wa Thayo TV. Rĩu ndikĩũĩ ĩrenda kũ wait nginya rĩ. Anyway, it's okay. So karibu sana wa Barũthi wa Thayo TV. Eh, na nĩ tuoka. Yes, nĩ tuoka ũmũthĩ hwaĩ-inĩ biũ na tũrĩ acerere no ti mũno. Ĩĩ, tũtirĩ tũragĩa na mathaa consistent. Tũngĩkwĩra atĩ tweterere thaa cigana ũna. Eh, ĩĩ tondũ yes, ũguo nĩguo kũhana. Tũmire ũtukũ, tũroka no tũroka tũgũkĩte. Ĩĩ. So karibuni sana. Niĩ ndirĩ ndĩreyona no Ngai no mwega. Nĩ producer ke. Ĩĩ. Angĩkorwo nĩ aratuona rĩ, tũthondekere headroom. Nĩgetha we nĩ ũrarengwo kidogo kwanja wainamũka. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngĩina mũno nĩguo ndĩona ĩ nene. Ĩhĩ, ti headroom. O na gũkũ. Ĩĩ, kĩrĩa. Oh, mũgongo nĩguo ndĩrarengwo. Ĩĩ, wona weka ũguo rĩ, ũkarengwo kidogo. Ah, okay. Yes. Ĩni, ĩni, ĩni. Okay, Hapo, good. Sawa. Yes, how are you? I'm fine, I'm fine my brother. What about you? Niĩ ndĩ sawa. Okay. Eh, kĩndũ twekire no kũrĩo nĩ njũkĩ no twĩ sawa. Eh, ah, reke njuge wĩ thĩ ĩno you should be expecting some of those Nĩ things. ũkinyĩirwo nĩ riboti ĩyo? Tondũ ndamuonaga tondũ ũrĩa njũkĩ ciĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, eh, ũngĩthiĩ harĩa cirĩ rĩ, citirĩ ũru, citirĩ ũru. Na reke ngwĩre, ngwĩciria kana nĩ tondũ itarĩ area, tondũ niĩ tũtũire nacio hau. Rĩu ona thĩna nĩwe, nĩwe twaiguagĩra tha korwo warĩ kuo tondũ ũngĩateng'eririo, rĩu imagine director ateng'erete ta niĩ. Tondũ niĩ nga nĩ ta ciarĩ na mbara na niĩ. Njũkĩ icio ciarĩ ciarĩ na maũndũ personal. Ĩĩ nĩ ciarĩ na personal issues. Nĩwe nĩwe ũtacicokagĩria cirakũria. Aca, tũtiiguithanirie Ciakũragia nacio. ndĩkũ. Rĩu rĩ ndũracicokeria ngũrie. Kuma rĩrĩa twathire nawe nginya mũgũnda ũcio ũtarĩ wa tũgũtwo rĩ, na twathire nginya hau njũkĩ-inĩ hau itangi-inĩ tũgathiĩ tũgacirora tũgacigeithia. Cirĩ ciakũria kĩũria? Ah, ndĩreciria atĩrĩrĩ. Eh, ah, cirĩ ciakũria kĩũria? Itirĩ cianjũria. Bas. No rĩu thĩna nĩ CEO no nĩ hakĩte perfume. Ĩĩ nĩ na perfume very strong. Rĩu akaciigua tarĩ ndĩhakĩte. Rĩu niĩ mũhanyũkĩrio ndahanyũkirio. No Ngai nĩ mwĩhokeku. Aca ciona atĩrĩ ndirĩ kuo, na cikorwo cikona nĩ ũrenjirwo. Nĩ cimenyete nĩ itarĩ mwenje. Otherwise uko aje? Mimi niko poa. Ĩĩ, twakũmithire mũthenya wa Saturday. Ya, twarĩ ihinda rĩega mũno na mũthenya wa ũmũthĩ tũgakĩgatha Ngai tũkamũcokeria ngatho. Yes. Gũtwarahũra gũtirĩ hamwe na ithuĩ, nĩ kĩama. Eh, reke ngwĩre, nĩ nĩngũrutagĩra wĩra ngakwĩra atĩ tha cia Ngai nĩ cirĩ igũrũ rĩa mũndũ. Nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. It's all about qualification. Nĩguo nĩguo. Ti gũkorwo atĩ tũrĩ ega mũno nĩ tha tu cia Ngai citũkinyĩrĩire. So I thank God nĩ ũndũ wa kũnjarahũra gũtirĩ hamwe nani na kũmenya menyete atĩ nĩ kanya aheire gũcenjia rũciũ rwakwa tondũ o mũndũ o mũndũ arokagĩrio mĩhũmũ nĩgetha acenjie rũciũ rwake. Na kanya kau aheire ndĩkahũthĩrĩte wega mũthenya wa ũmũthĩ na ndatinda oro wega. Na mocarĩ ti kũiyũra ciyũrĩte, ona kaburi ti kũiyũra kaiyũrĩte. Although kwĩna mũhinyano mũnene mũno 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 mathibitarĩ-inĩ, koguo nĩ ngamenya nĩkĩo ngathagĩrĩria Ngai na ngagatha Ngai ũyũ nĩ ũndũ wa wega wake. Nĩ amu tũtindĩte kũndũ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũyũ rĩera ti rĩega, no tugire rĩera nĩ ithũkie, na Ngai agatũthara na akareka wega wake ũtũkinyĩrĩre. So ti kwĩrutanĩria, ona ti kũmenya mandagĩtarĩ, ona ti ndawa ũĩ we. No no tha tu cia Ngai. So we thank God ona nginya arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV, karibuni sana. Njĩtagwo Fred Kaura, director Golden Dream Land and Properties Limited. Ndĩragatha Ngai na nginya nĩ ũndũ waku we, we ũtwĩhokete, we ũtwĩtĩkĩtie, na nyambe gũkinyĩria ngeithi cia Sarah na Fledge. Wow. These are two sisters, tuga identical. Niĩ me mbica-inĩ ndimamenyaga. No. Rĩu mahũra thimũ nĩguo menyaga nũ. Na wageithio nĩ Ruth Kariuki, akore mwena wa UK, athiĩte thoko. Twarie nake agĩũka. Na nĩ arauga atĩ mwena ũcio nĩwe nĩ arauga atĩ nĩ hĩndĩ aratũma ndangĩte tũburo tũigana ũna handũ thĩinĩ wa Faraja. Rĩu nĩ arauga nĩ hĩndĩ araharĩrĩria mũrigo wake wa meroni wa indo icio, actually nĩ kũrĩma arĩmaga. Koguo we kũrĩa thoko, andũ aitũ marutire wĩra ĩ hihi indo ciothe arĩmaga endagia rĩ, imagine ciumaga matu. Ũguo nĩguo aramakirie. Indo ciothe meroni, atĩ yani iria ciothe endagia cipakagĩrwo matu kamera coka cimũkore nja wa bũrũri. Koguo ũrĩa wekaga ena direct contact, ndona nĩ mũndũ mũgĩ tondũ rĩu rĩ, we na thoko gũkũ na ena andũ gũkũ, koguo ndathire agĩetera atĩ kĩ we nĩ mũgũnda-inĩ atĩ na aranjĩra nginya baibũ nĩ hĩndĩ araharĩrĩria, nĩ amu thĩinĩ wa plot ciake nĩ egũkorwo akĩenda onake kũrĩma nĩgetha indo icio cikamũkinyagĩra cirĩ ciake. So nĩ angeithirie, nĩ anjĩre ngũgeithie mũno na nĩ mũkenu, nĩ mũkenu, nĩ mũkenu. Na ona oho atũhe mũrata wake, na mũrata wake, yes, so many people nĩ akenu na ndĩramenya very soon no megũkena mũno makĩria. Yes. Rĩu na ithuĩ tũkĩrĩ sawa. Nĩ tuigĩte kiumia gĩkĩ nĩ tũkũhutia kaũndũ kanini kegiĩ athuri na ngwenda tũkahe ndagĩka 15 peke yake, ũcio ũthirĩre hau sawa sawa. Na ũmũthĩ ndigenda tũhota kũ topic ĩrĩa yatũheire headache last week, ndagĩka 15 peke yake. Nĩ ndĩrarĩkiri kũmenya athuri a Gĩkũyũ nĩ ngati, athuri a Gĩkũyũ kwanja Mũrang'a kwanyu nĩ kũ, by the way? Gwitũ nĩ Kiambu. Ĩyo wageria ũgeretie. Kwanyu nĩ kũ? Hega post ndĩrekĩrĩte Facebook, amba tiga kũnjũria gwitũ nĩkũ. Hega post ndĩrekĩrĩte Facebook karoigaga atĩrĩrĩ, Tondũ no nginya wambe ũkorwo nĩ thuthurĩtie ũndũ ũyũ, we kwanyu nĩ kũ? Ah, thuthurĩtie biũ. No, no, Aca. no. Amba ũtigane na gwitũ. No. Horera. Ũthuthuria ũyũ nĩgetha tũmenye atĩrĩ, Mũrang'a nĩ gũituĩka. Mũrang'a, actually Mũrang'a nĩ kumaga business people, na Mũrang'a nĩ kumaga atumia itonga. Atumia matendaga gũtangwo. Ũkũ Mũrang'a. Kĩndũ kĩrĩa njũĩ kĩa Mũrang'a na atumia no inegene period. Nĩ tikwo ndaiga matindaga gũtangwo. Njerere kuo. Nyĩrĩ nĩ gũkũhinya. Mũrang'a nĩ nĩ gĩtango matendete. Mũrang'a nĩ gĩtango Gũtirĩ. matendete. Gũtirĩ. Nyĩrĩ rĩ. Nimekataa. Nyĩrĩ rĩ, Nyĩrĩ rĩ, Nyĩrĩ nĩ ũgaikaraga wĩthemete ũgĩka mahĩtia. No Mũrang'a, Mũrang'a matingĩkũhũra. Mũrang'a ũrĩa mekaga, Mũrang'a maikaraga no nginya Mũrang'a wĩikare, nĩ gĩtango matendete andũ a Mũrang'a. No rĩu Na ũngĩrora most of the nginya atumia arĩa mũno mũno mendaga kwĩikaria mũno mũno nĩ a Mũrang'a tondũ nĩ gĩtango matendete. Rĩu reka tũigue athuri. Athuri a Nyĩrĩ nao Mũrang'a rĩ. Athuri a Nyĩrĩ tũĩ nĩ iguoya nĩkĩo makonyagwo. Kwanza rĩu mũtumia ũrĩa anjĩrire atĩ nĩ gũthukathuka ti kũhũra. Nĩ athuri iguoya. Nĩ oke agerie Kiambu, Kiambu nĩ Kwambu. No menye. Kiambu, Kiambu nĩ dictator. Rĩu rĩ, thikĩrĩria ũhoro. Rĩu athuri a Mũrang'a atĩ nginya matingĩkwĩra nĩ makwendete. Kwanyu nĩ kũ? Amba ũtigane na gwitũ. Ah, ah. Kwanyu nĩ kũ? Ũndũ ũyũ no nginya reke ngwĩre, rĩu America no nginya ũgote ũthuthuria ũyũ rĩ. Nĩguo rĩu ngĩrĩkĩrĩria rĩ, ngĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ nguga gwitũ nĩ. Tondũ Nji, kana wakiri oka mokana nake metha-inĩ akwĩra Rĩu thĩna waku akwĩrĩte nĩ siasa na nginya ndirĩ ndĩragweta ndereti. Nĩ ngũgweta ndĩ wakwa tũkĩrĩkĩrĩria ndereti ĩno ĩrĩa twahe ndagĩka 15 peke yake. Rĩu rĩ, arũme a Mũrang'a kũratuĩkire nginya ndangĩkwĩra "I love you". No niĩ ona ndikuga nĩ a Mũrang'a tu, arũme a Gĩkũyũ, arũme aingĩ matingĩkwĩra "I love you". Arũme aingĩ a Gĩkũyũ, ke tweherie Mũrang'a, ke tweherie Mũrang'a, Nĩ arũme Mũrang'a. aingĩ a Gĩkũyũ. Nĩ Mũrang'a. Reke tweherie Mũrang'a. Nĩ Mũrang'a. Arũme aingĩ Niĩ a ngĩrĩ wa Gĩkũyũ. Kiambu na nĩ njugaga. Yeah. Okay, wambĩtie kuga rĩ nĩgetha ũtige? Ndirĩ ndatiga. Ambĩtie kuga rĩ nĩgetha ũtige, tondũ Ndirĩ ndatiga. Ona arĩa maugaga nĩ mambagia kahora magathiĩ mahwererekeire. Rĩu arĩkaga wathiĩ akagũra kĩrinda agakwĩra, onokorwo ndirakwĩra na kanua rĩ, ciĩko ciĩko, sorry, ciĩko mbere. Reke ngwĩre ũrĩa mũthuri atagĩrĩirwo nĩ Haya, gwĩka. Agathiĩ akagũra chocolate, arenda ũmenye nayo nĩ akwendete, no ndegũtinda akĩgweta ciugo icio. Andũ aya nĩ mendaga kwĩrwo nĩ mendetwo rĩmwe, gweta na kanua toto indo. Na ndirege. Athuri ũrĩa mekĩte in general rĩ, mũthuri na nĩguo gũkĩte na nĩkĩo wonaga nginya Boy Child ahinyĩrĩirio mũno tondũ Boy Child oĩkaine ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩra. No to the main conference rĩ, The way of a man saying sorry, it is appreciating that lady, either amũtwarĩre kĩndũ kana amũtware out. Wanyita? But ũngĩkenda kwĩnina kĩwendo, ũngĩkenda gũthira kĩwendo, menyera kuga nĩ sorry, tondũ mũthuri agĩrĩirwo nĩ kwenda, mũtumia agĩrĩirwo nĩ gũsubmit. Kuga nĩ sorry, warikana rwĩmbo rũu? Na ndirege. No Ti kuga wĩ mũhote. Horera. No rĩu no ũinĩte rwĩmbo rũu, no ũinĩte rwĩmbo rũu? Mũtigane na mwene. No nĩkĩo ngwenda gũkũria. Nyonia mũthuri ũmwe ũinĩte rwĩmbo ta rũu. Athuri a Niĩ Kiambu. Ũhoro waku, niĩ ndereti citũ CEO atarĩ no rĩu thĩna wa CEO nake supporter ũcio nĩguo thĩna rĩu. Haha gũtirĩ ndereti tũngĩhold hatarĩ na mũndũ ũrani Reke support. ngwĩre, when it come to love matters, they are delicate No matters. reke tũrĩkanĩre tuge atĩrĩrĩ, wahĩtia rĩ, wĩ mũthuri rĩ, uga sorry. Reke Sorry ti ngwĩre. kũhotwo. Wahĩtia wĩ mũthuri rĩ, hau nĩho ũrakora mũgĩkonywo ũraiga nginya. Na reke ngwĩre, wanjĩra athuri a Mũrang'a matikaga atĩa? Ti Matiuga Mũrang'a, horera, athuri nĩ in nĩ general. athuri a Mũrang'a, athuri a Mũrang'a matiuga I love you, na athuri a Mũrang'a nĩ mahũragwo mbara ya heho. Athuri a Mũrang'a, athuri a Nyĩrĩ mahũragwo ya ngome ko ko Ya ko ko. Kiambu. Ake ũrĩa ũguo mũthuri wa Kiambu ahũrĩtwo. Ah, Ndutĩra ũmwe. Tũhe sifa ya athuri a Kiambu. Athuri a Kiambu one. Nĩ ngati. Tigana na ũhoro wa ngati. Igue, Athuri a Kiambu igue, nĩho ndĩra igue. no wanjĩra ngũhe anja. Athuri a Kiambu ũrĩa mekĩte nĩ umagari na magĩcoka nĩ mainũkaga na rwĩga. Gũtirĩ mũthuri wa Kiambu ona ũmwe nyonie njĩra mũthuri ũmwe ona ũmwe wa Kiambu. Nĩ tuonaga atĩrĩrĩ, athuri a Kiambu rĩ, nona thiĩ Kiambu, Athuri a Kiambu Nairobi rĩ, mainũkaga weekend. Na ndirege no nginya mainũke mena rwĩga, tondũ nao ha wĩra baba thĩinĩ wa athuri Kũrĩ othe. Athuri aruti wĩra ta Mũrang'a? Gũtirĩ. Yes, a Kiambu, a Kiambu nĩ aruti wĩra ngĩũkĩra Mũrang'a. Nĩkĩ? Au. Reke ngwĩre, No. athuri a Kiambu ũrĩa mekaga, na nĩkĩo igua ũtonga wothe, ũhoro wĩgiĩ kahũa, ũhoro wĩgiĩ macani, maũndũ macio mothe mambaga gũcirĩrwo Kiambu. Ũngĩenda ũndũ wothe nginya ũhetũke, ũndũ wothe ũngĩenda kũhetũka nginya thirikari-inĩ, no nginya wambe ũcirĩrwo Kiambu. Ĩrĩkũ? Kiambu ĩno, let me tell you, nona thaa ici, I can tell, ona thaa ici rĩ, rora thaa ici rĩ, reke ngũcokie. Ndakũhe ũhoro wa even the national politics ũrĩa cihana. Thaa ici rĩ, twĩna andũ, the candidates arĩa mabundĩte gwatuĩka me president, twĩna deputy president who is the William Ruto. Andũ arĩa nao rĩ, ena wa Nyĩrĩ, ena wa Kiambu. Wa Nyĩrĩ rĩ, arenda gũikia wa Kiambu nja. No nyita, but that factor cannot be factored in. Amba ũtige. Na ũkanjũria. Tacokera. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩo ndakwĩra ũndũ wothe ũgĩcirwo no nginya wambe ũcirĩrwo Kiambu. Nĩkĩo Kiambu gũkũ kũhana igoti-inĩ, nĩkuo kũhoragĩria maũndũ mothe. No nyita, na nginya ũhoro megiĩ wendo. Ta reke ngũrie Athuri a kĩũria. Kiambu rĩ, Reke ngũrie, Nairobi Ngũria. yonĩtwo nĩ athuri akũ? Reke ngwĩre, Nairobi, Ah, cokia kĩũria. Yes, ndĩra gũcokeria. Nairobi ĩonetwo nĩ athuri othe a party ciothe. Igua, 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 Reke- igua. Kĩrĩa rĩ, amũrang'a rĩ, Nairobi ĩyo nĩ amũrang'a rĩ, athuri a Mũrang'a. Nĩwahĩtia. Amũrang'a maonete Koinange. Ndũnjũrie Chai House nĩ yao? Tigana na chai. No, Ndĩrenda wambe haya. wandimĩtie atĩrĩrĩ. Okay, ngũrie. Mũrang'a nĩyo Nairobi. Koinange, Koinange ĩno ya Atĩrĩrĩ, kĩenda. Mũbangano ĩ Koinange. Ndũ. Mũbangano. Kaĩ mũbangano, mũbangano kwĩna nyũmba cigana cia Mũgĩkũyũ? Nĩ mũbangano ĩna nyũmba cigana cia athuri a Mũrang'a? Ĩĩ, no ngũtarĩre nĩ njũĩ mũbangano, no ngũrutĩre ũguo mũbangano wothe na rũhĩ. Ambia Afia House, tume Afia tũthiĩ Philadelphia House, sawa, tũikũrũke. Nĩ waruta wĩra hau? No nĩkĩo ndakwĩra I talk with the facts. Ndakwĩra Kũruta wĩra Philadelphia ti No. Wati kũruta wĩra, ndagũtarĩra Afia House, ingĩra Philadelphia House, ingĩra mũbangano rĩu yo yenyewe. No, okay, rĩu Ingĩra ke tũgĩcoke raini-inĩ. Ũguo CV ya athuri a Kiambu negative nĩ ĩrĩkũ? CV ya athuri a Kiambu rĩ, ũrĩa mekĩte rĩ, ũngĩũra matiagĩrĩirwo nĩ gũkũgĩra. Ĩyo no CV ĩrĩa njũru mũno ya Kiambu. No nĩ gwĩtetera Mũtumia ũretetera. Nĩguo haiya, tareke ngwĩre, thĩinĩ wa Kiambu rĩ, nĩkĩo iguaga But that is atĩrĩrĩ, not negative to Kiambu. No, it is negative Ĩyo ti too. negative part. No nĩ negative thĩinĩ wa wendo, tondũ mũtumia angĩũra agĩrĩirwo nĩ kũmũgĩra, no mũthuri wa Kiambu ndetĩkĩrĩtio atĩ warĩkia kumagara rĩ. Tũthiĩ tũkarũrũngane kwanyu tũgakũgĩre. Mũthuri wa Kiambu ndombĩtwo ũguo. Mũthuri wa Kiambu nĩ igwa rĩ, tondũ oĩ ombĩtwo e mũthamaki. That's now the harĩa athuri a Kiambu kaigua gakora na kau nĩko gatũmaga kamahĩtithie, magekora atĩrĩ me irima-inĩ. No ũhoro wĩgiĩ mĩbango, nĩ igua mĩbango, mũthuri wa Kiambu no nginya akorwo hau biacara yothe nĩgetha ĩhĩe. Ũrĩa mekĩte rĩ, athuri a Kiambu rĩ, mombĩtwo kũramata. Athuri a Mũrang'a rĩ, mombĩtwo wona moka metha-inĩ rĩ, makahota kũgucia ũtonga, no kũramata gũtigagĩrwo athuri a Kiambu. Na nĩkĩo igua ũhoro wĩgiĩ kũrĩithia, ũhoro wĩgiĩ mahiũ mothe, thoko, kana athuri acio ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda kana kĩ, othe, ũhoro wa ng'ondu, ũhoro wĩgiĩ magongona. Na nĩkĩo igua nginya magongona ĩ, athuri tarĩu tori ũhoro wĩgiĩ athuri a kĩama mambaga gũcemania kũ gĩtama kĩnene kĩamba gũcemanio Kiambu nĩgetha mathiĩ Mũrang'a. Mũkũrũ wa Nyagarathaga ti gũkũra agĩthiĩtwo, no nĩ abangi. Nĩkĩo ndakũ ũndũ wothe ũngĩenda ũhĩe, ũngĩenda ona ũndũ waku ũhĩe, Ũguo no nginya maũndũ ũrugĩrwo. Mothe mega me Kiambu. Ah, ah, ti mega. Gĩtama kĩrugagĩrwo Kiambu, riko rĩkoragwo Kiambu, na nĩkĩo igua nginya cira ũkoragwo Kiambu, riko rĩkoragwo Kiambu. Tũcoke Mũrang'a. Tũtigane na ndeto icio cia Mũrang'a. Ke tuge atĩrĩrĩ, in nature mũthuri Mũgĩkũyũ nĩ arĩ rĩrĩ, nĩ arĩ kaũndũ kau ka kwenda actions mũno gũkĩra kũgweta. Niĩ hau nĩho nyuma. Wanyita? Athuri a Mũrang'a nĩ ona ti a Mũrang'a actually, reke twarie mũthuri Mũgĩkũyũ. Na no ngĩũria atumia arĩa me haha Gĩkũyũ no makwĩre, very few of them mekuga nĩ sorry, very few of them mekuga nĩ thank you, very few of them mekũgweta kiugo na kanua moige nĩ ngwendete. Tondũ ndwĩtĩkĩrĩtio, ti kwenda gwaku, my friend. Thĩinĩ wa ndũkarehe wendo wa TV haha. Abo atige gũtakĩ Rehe rĩu wendo haha. Nĩ ha Bibilia ĩroiga atĩ ndĩtĩkĩrĩtie mũndũ ũrũme kuga nĩ Mũthuri agĩrĩirwo nĩ kwenda, mũtumia agĩrĩirwo nĩ gũsubmit. Na mũthuri kwenda nĩ gwĩka atĩa? Mũthuri wona wenda package, one you should do, na nĩkĩo wonaga kana thutha wa Ngai kũmba thĩ, acokire akĩũmba, akĩona maũndũ maya mothe nĩ mega, no ũndũ ũyũ ndũrakinyanĩra hatarĩ mũthuri. But see, Nĩguo. Role ya mũndũrũme nĩ kwenda, mũtumia nĩ gũsubmit. Yes. Noguo no agwo nĩ kuga I Nayo love you. role kĩigua No agwo nĩ atĩrĩrĩ, kuga "I love you." Nĩ mũthuri. Very good. Yes. Rĩu rĩ, nao matiugaga. Nĩ tondũ ndwagĩrĩirwo nĩ kuga, wagĩrĩirwo nĩ kuga na ciĩko. Mũthuri wothe ũkwĩraga nĩ akwendete na ndarakuonia ciĩko nĩ maheni. Ũcio nĩ ciĩko cia iromo. Nĩwanyita? Mũthuri nĩ gwĩ package agĩrĩirwo nĩ gũkũinũkĩra kĩndũ na kahũa, na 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 Okay, igĩrĩra hau. Hapana. Waigua ndũkũnyua. Mũthuri rĩ, Ũronyua. mũthuri rĩ, ombĩtwo Hanjĩra ũngĩũka nako ĩtarĩ romantic. Rĩu ũke ũkaigĩrĩra hau amenye nĩ ũmwendete. Atĩrĩrĩ, reke ũngĩenda ũkahota mũtumia, ũngĩenda kũhota mũtumia, ta mũgũragĩre kĩndũ. Ũgoka kũmũnengera atĩa? Tigana na ũhoro wa kũmũnengera. Ndũkamakio nĩ kũmũnengera, ndũkamakio nĩ kũmũnengera, ta mũhe kĩndũ. Ũkũmũhe na method ĩrĩkũ? Kũmũhe? Tũragũra chocolate. Ũkwamĩigĩrĩra metha-inĩ amenye nĩ yake. Chocolate. Aca, kau nĩ kanyamũ ga kuonia Chocolate mũndũ nĩ rĩrĩ, nĩ kuhana nona ihinda ya kuhana. Mũtumia e nyũmba, mũinũkĩrie kĩndũ aumĩra kũrĩ atumia arĩa angĩ. Ta kĩ? Gakuo kega karĩa wonire na kũu bara. Mũthuri ombĩtwo e wa kuona, koguo wona gakuo kega, inũkĩria mũtumia waku. Njuĩrĩ. Wona gacuĩrĩ kega, ĩra mũtumia waku agakĩndwo. Ũgũka hand over atĩa? Ũkũmwĩra atĩrĩrĩ, Hana gũthiĩ ũrakarĩte ta former president Kenyatta. Nĩme warete. We hana dictator we. We no ũthiĩ ũigĩrĩre harĩa ũguo rĩu rĩ. Haya, ndũnona kĩrĩa ndĩigĩrĩire haha hwaĩ tondũ ona ndaramenya nĩkĩ ũguo arakĩoire wega ecirĩtie nĩ gĩaku, arathiĩ araigĩrĩra handũ. Gũtirĩ I mũtumia, mean, let me tell you, atumia ti akĩgu, ti nyenje aya. The mode of to nginya warie ngũre. Baba wanyu okaga rĩ tene? Baba witũ. Baba okaga mũthenya ũmwe Saturday, na nĩ kwamenyekaga baba nĩ okĩte. Amba ũtige atĩ mũthenya ũmwe Saturday? Okaga Saturday tu, mũthenya ũmwe kwa wiki. Agaikara, yes, akiumagaria kũruta wĩra. Mũndũ wĩna ciana 5 rĩ, kora thaka tikare gwitũ one wambe ũmenye gũtirĩ mĩgũnda. Aya, nĩ sawa, thiĩ na mbere. Oka rita rĩmwe Saturday. Ĩĩ, oka rita rĩmwe kwa wiki na nĩyo Saturday. Oka Saturday rĩ, baba ũrĩa ekaga, oka na package maita mau, ya ciana na ya mũtumia wake, nĩwe mami. No nĩ after wiki ng'ima. Yeni nake agĩũka na ithuĩ ũrĩa tũkinyĩte hau nĩkĩ? Ndereti ĩyo nĩ yahingwo. Mathaa ma ndereti nĩ mathira, mathaa ma ndereti nĩ mathira, reke tũcoke wĩra. Tuge atĩrĩrĩ. Metĩkĩre gũtuĩka a little bit romantic nĩgetha at least atumia makonaga onokorwo nĩ kĩheo kĩu woka nakĩo rĩ, mũnengere na njĩra ya wendo. Reke mũndũ ona mũthenya ũcio onokorwo ndũmũhagaga rĩ, mũhagi mũnengere kĩheo kĩu, mũcimairĩre mũtumia ũcio. Rĩu oima hau arĩmenyaga mũthuri wake onakorwo nĩ akoragwo e strict, nĩ arĩ wendo. Wanyita ũhoro ũcio? Good. Rĩu rĩ, Kona ũru kona. Ũkũmerwo nĩ atumia tuĩka mũrata. Mũthuri rĩ, twarie ma, ndĩmũrie atumia, ũrenda kũreherwo kĩndũ kana gũtirwo kĩrwo I love you, nĩ message cigana wandĩkĩirwo I love you? Rĩu reke Nĩ andũ aigana makwandĩkĩirwo I reke love you? ngũmakie. Gũtirĩ kiugo kĩa bata he mũtumia ta kiugo I love you Na kiumĩte rĩngĩ- kwĩ mũthuri wake. Nakĩo nĩ kiumagario na kĩndũ. Ndũkanjĩra I love you bure, my friend. Ndakwĩra kĩndũ kĩu nĩ kĩega, nĩ sawa, no warehe rĩ, njĩra ya gũkĩneana nĩ ya Aca, bata. tigana ha njĩra, twambe twarie ũhoro wa rĩrĩ. Waneana rĩ, mũhagi mwĩre I love Nĩ you. sawa, kũu guothe nĩndĩretĩkania nawe. No tũrauga atĩrĩrĩ, ti I love you na iromo. Atumia, ũngĩenda gũikarania na mũtumia wega, mũtumia mũtũrie ndege-inĩ. Okay, of course nĩ mendete, atumia nĩ mendete rĩrĩ, nĩ mendete to surprise. Na to surprise mũtũrie ndege-inĩ ũguo nĩ kuga atĩa? Ikara ũkĩmwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ ũkahaimba ndege, of which nĩ aramenya serious, onake nĩ arona ũgĩũka nyũmba, tiga ndege mũithikiri mũtirĩ, koguo ndege akahaimba rĩ? Tũtirenda fake promises. Na ti fake promises. Mũtumia ũngĩenda gũikarania nake ta no nginya ũkoragwo wĩ above. Aigua athuri a Kiambu nĩ thimũ. You see now, ũmenye ũra represent athuri a kwanyu, nĩ No nĩ Mũrang'a. Na niĩ eni amũrang'a nĩ Igue, ngati. Igue, igue. Nĩguo. We wonaga o kũrĩa kũngĩ gũkuru. No, Kwanyu no, nĩkuo no. gũtongoretie ugaga nĩkuo kwega. Amũrang'a. Amũrang'a, na reke ngwĩre, atumia a Mũrang'a nĩ itonga, nĩ ũguo? Angĩkorwo kũrĩ atumia atongu nĩ amũrang'a. Atumia, tigana na athuri. Atumia, athuri nĩ omũ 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 omũ. Rĩu mũtumia wakwa nowe mũtongu. No nakuo Ngotige mũtumia wakwa rĩu nowe mũtongu. Aya. Mũtumia wa Mũngu wa Equity nĩwe mũtongu, tiguo? Mũtumia wa SK nĩwe mũtongu. Aya. Rĩu rĩ, let's get back to business. So Saturday nĩ twagĩtindire tũrĩ oike na CEO na tũgĩteng'erio nĩ njũkĩ mũno makĩria. Ngwĩciria nĩ woniaga video kĩu, nĩ gũkoretwo ndagekĩra ndagĩka ĩngĩ ĩka atĩ. Ĩĩ, ngwĩciria nĩ gũkoretwo ona ĩngĩ ga video kau. Rĩu rĩ, njũkĩ nĩ ciatwatakire na njĩra no nĩ No no njũkĩ ĩyo. wetĩkĩ no no wetĩkĩ no amba gwĩtĩkĩra. Mũthuri wĩra wake nĩ ũrĩkũ? No amba wetĩkĩra. Mũthuri Reke wa ngwĩre. wĩra wake nĩ kwenda mũtumia, nĩ gũ Yes. Na mũthuri agĩrĩirwo nĩ kwenda atĩa? Oke na kĩheo na akĩ introduce wega kwĩ mũtumia wake. Amba ũtige hakũ introduce. Igue. Hakũ introduce. Okay, ũneanĩte. Hakũ Okay, ũkĩingĩrĩra hau. Reke ngwĩre mĩciĩ tigana hakũ introduce. Ũngĩkenda kũhota mũtumia, ũngĩenda mũtumia atũre agũsubmitĩire, okay, factors to consider nĩgetha mũtumia atũre agũsubmitĩire, one, kana reasons nĩgetha mũtumia atũre agũsubmitĩire, one, mũthuri mwende, wendo nĩ kĩ? Inũkĩra na mũtumia waku kĩndũ ũtanainũkĩra mwana. Inũkĩra na mũtumia waku Ũmũne kĩndũ. Atĩa? Niĩ ndirĩ na thĩna na kũmũinũkĩra, ũmũnengere atĩa? No ũhoro wa gũtinda ũkĩandĩkĩra mũndũ "I love Nĩ you". Okay, that's okay, that's Oh, okay. sawa. Ũmũnengere atĩa? Sawa, wakinya nyũmba rĩ, gũkũ depend na ũrĩa akũhingũrĩra ngĩti. Igua rĩu. Nĩ Kaĩ wĩna conditions? Reke ngwĩre ũrĩa wendo, ndĩrakũhe process ya Kaĩ wĩna wendo. conditions? No ndĩrakũhe process ya wendo ũrĩa ĩthiaga. Atĩrĩ barũthi, ngũrie kĩũria, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ũngĩthiĩ ũhũre thimũ rĩ, with no reason, ũhingũrwo nĩ mũirĩtu wa wĩra rĩ, ũcoke warĩkia kũhingũrwo nĩ mũirĩtu wa wĩra, ũcoke ũkore mũtumia waku akĩrorera kĩrĩa ĩ, ataganĩtie magũrũ akĩrorera gĩbindi rĩ, ũkũigua atĩ ona uma na kĩheo? No mũ surprise, tondũ wa mbere nĩ ũkũbataire No. kwamba kũmenya arakarĩtio nĩ kĩ. Ti kũrakarĩra, ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ TV ĩrore athiĩ na gabindi ũguo, no agũtũmĩra mũirĩtu wa wĩra. No hĩndĩ ĩyo nĩ gũkũringana kana kĩhiko One kĩanyu nĩ nĩkĩo kĩgeni thank you. kana nĩ Ti gĩikaru. kĩgeni. Tondũ akorwo nĩ gĩikaru ndũkũrakara, Hapana. no akorwo nĩ kĩgeni nĩ Hau, ũkũrakara. Barũthi, rĩrĩa ũkarĩkia, rĩrĩa ciana ciaku cikarĩkia kumagara, gũtigagwo mũthuri na mũtumia. So ũhoro wĩgiĩ wendo, it is a two way traffic, not a one way traffic. Nĩgetha kĩheo gĩkĩ ndinakũrehera tondũ nĩ ngũthũire, reke twarie ũhoro wa the packaging, tondũ nduma ya wendo. Ngũrĩe kĩheo gĩkĩ tondũ nĩ ngwendete. Wanyita? Na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩ, ingĩona kĩndũ kĩega reke ngũinũkĩrie, ingĩona karatũ kega reke ngũinũkĩrie. Ũcio nĩguo mũtu, ũguo nĩguo mũndũ endaga Nĩ mũtumia sawa. wake. Ehera ngĩti-inĩ, tuone akũhingũrĩra. Bas. Akũhingũrĩra ũkũmũnengera atĩa? Akũhingũrĩra mbomo geithie. Atĩa? Aca. Nĩ kwega. Aca, ko ko ko. Ayo aranga. Aca, kora. We are trying. No, We are no, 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 suspecting. no, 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 no. You are very harsh. No, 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 We no, are no. suspecting. No, ũrĩa tũruga nĩ atĩrĩrĩ, Okay, ũkũmũnengera mũtumia atĩa? arĩkia kũhingũrĩra ĩ, thĩrĩ ti ngarĩ ũkũhingũragĩra, no wapaki ĩ, mwetere. Ĩ nĩ mweterere tondũ nĩ gũka okĩte watiga akĩhinga. Oka rĩ, amba ũmũhagi. Good. No ita wamũhagi rĩ, ingĩra nyũmba. No ũngĩingĩra nyũmba ũtũngane na thaburia. Mũtigane na thaburia. Tondũ na mĩkora. O sawa. Nĩguo rutaga makuo ũngĩingĩra ũtũngane na thaburia, ũmenye ũcio ti mũikari. Thaburia mũrango-inĩ, ũmenye ũcio ti No mũikari. ũtamũrutĩte. Kĩ? Andũ aya rĩ, twĩrute gũikarania nao. Suppose nĩ oka arereirwo Nairobi, mareretwo nĩ house girl, ndoĩ thaburia nĩ ũru kũigwo mũrango-inĩ, ndoĩ thaburia nĩ nguo nĩ ũru kũigwo gĩtĩ-inĩ. We, reke ngwĩre. Nĩ ũrĩ wathiĩ, nĩ ũĩ mũtumia Mũgĩkũyũ e mũtumia areraga atĩ ciana ciake up to date na nginya matũra nĩ moĩ No reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Mũtumia Mũgĩkũyũ na nĩkĩo wonaga mũirĩtu angĩhĩtia aikare o tũikarĩte twĩ riko agũthagwo akerwo tiga. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, acio nĩ airĩtu a hau gatene. Ũka to the new, ndĩrenda tũiguithanie. Mĩtugo. No, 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 reke tũiguithanie. No, no, ũmũthĩ ũyũ tũkĩrerwo rĩ, kwarĩ na maũndũ ta macio. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nginya ũngĩkũma mwana wene nĩ ũragio kĩũria. Nona ciana iria irarerwo thaa ici, mũrarerwo taũni number 1, twambe twarie ũhoro wa taũni. Mũirĩtu ta rĩu niĩ ndĩ mũirĩtu my friend, twarĩkirie nake nginya form 4. Na no igua gĩcagi. Mũirĩtu ũcio anjĩrire ndoĩ kũruga ngima, ndoĩ kũruga cabaci. Rĩu ũgũthiĩ, rĩu tua no wahikia, na mũirĩtu mũthaka ĩ, ahana riũa. Tua no wahikia mũirĩtu ta ũcio. Wathiĩ mwaikara nake nyũmba rĩ, ndũkũmuonia kũruga ngima, ũkũmwĩra nyũkwa ndagũbundithĩtie. Tondũ kĩu nĩkĩo kizazi kĩrĩa thaa ici kĩrĩ, ona nĩcio ciana iria thaa ici tũrarera kagũra. Tũrorie ma. Mĩtugo rĩ, mĩtugo rĩ, mĩtugo ĩbundithanagio nĩ mamu wa mũndũ. Haya, kora Na nĩkĩo ndathomithirio. wonaga nginya ũmũthĩ ũyũ ona kũgĩkwo ũhiki ũgĩkĩrwo kũ, ũhoro wĩgiĩ kĩondo, ũhoro wĩgiĩ ũrĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ mũkwa, ũhoro wĩgiĩ kanyũngũ, maũndũ macio mothe no No nginya ũririkane aciari aitũ arĩa matũrerete matiarutaga mawĩra ma wabici ao atumia. Na ndirege. Aciari a thikũ ici rĩ, Mbũri- arainũka thaa 3 mũthuri akaingĩra thaa 4. Na ndirege. No ũhoro wĩgiĩ mĩtugo rĩ, nĩ kũigua mĩtugo, he maũndũ ũtangĩikara wĩ ta mũirĩtu. Mũirĩtu ombĩtwo, nĩkĩo wonaga mũirĩtu akonyitagwo very delicate. Na nĩkĩo wonaga ũngĩhĩtia ũrakarie partner yaku, no nginya arĩre. Tondũ ũguo nĩguo ombĩtwo. Nĩ very delicate. Wanyita? No mũthuri, we ũngĩhĩtia ũthiĩ, ti rĩu we, atĩ tũkuona no gũkũ barabara. No nĩ wona mwĩroreri, ũyũ nĩ aregire kũneana kĩheo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ambire kuona thaburia. Noguo nĩguo athuri aingĩ mahana, ambaga kuona mistake handũ ha ambe andarive kĩrĩa kũgũrĩte. Amba ũtigane na, by the way, mũthenya ũcio wa gũtwara kĩheo ndaguo nĩ kuona mahĩtia me nyũmba ĩyo. Amba ũgĩtware. Wandirikania guka ũrĩa okaga ambĩtie kũnegenera ngĩti-inĩ, atĩ ona angĩkorwo kũmũigĩire kĩndũ ona no ũkĩhithire rungu rwa gĩtĩ, tondũ anegenire na nginya ndarĩ arakinya nyũmba kũrĩa ngĩti-inĩ. Kĩheo kĩu amba ũgĩtware, mahĩtia macio na mũthenya ũcio agakũmona. Mbere he mũndũ wanjĩrire ona ũngĩmenya mũtumia waku nĩ arĩ gathĩna rĩ, make sure ndũnamwĩrĩra andũ-inĩ, that's number 1. Tia kũmwĩra nĩ o ũguo, eterera hĩndĩ ĩrĩa mũkenete. Ona mũtware out. Mũhe kanyamũ karĩa gothe endete. That is the best time ya kũhota kũmũ-correct. Mwĩre na nyina ng'ania. Ma ageni marĩa ndweheragia thani. Ona, mũcorrect wega. Hĩndĩ ĩyo make sure endaga ngũkũ ĩ hau. Nĩ barothi waragĩte tũikaraga matu-inĩ, na tũikaraga gũkũ thĩ please. Ndũtigane wendo wa mũrĩmo, ndũikare na wendo ũyũ twĩnaguo gũkũ. My friend. Nĩ mwana ũyũ? No, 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 no. Nĩ nĩ andũ aigana mangĩhota gũtwara andũ a ũgiti makamakorektĩra kũu? Doesn't matter nĩ auti ĩrĩkũ. Ona akorwo nĩ ha nyina Ona mbũri akorwo- nduka-inĩ he kioski. Ndio mũgũrĩre gathota akorwo nĩko ũrahota kũ afford. Nĩwona mũtumia ũyũ ũngĩmũtwara kioski-inĩ, angĩkorwo ndũrĩ na ũhoti mũnene, ariugaga we wakwa ũmũthĩ andwarire kioski-inĩ ha nyina angũrĩra gĩthota. They know how to appreciate. Ona okorwo nĩ kanyamũ kanini. Barothi rĩ. Harĩa wamũtwara rĩ, Ndũtigane na kĩrĩa. mũcorrect kahora hĩndĩ Reke ĩyo twarie maũndũ mũkenete. possible. Please. Let us talk. Tiga gũcoka kũgũra. Next topic, Ngũrie please, kĩũria, ngũrie kĩũria. Ta wĩroragĩra kĩrĩa Alhandra. Aca. No nginya ũkorwo ũra import ũndũ tũu hau. Ngwĩraga atĩrĩrĩ, arũme nĩ Mũthuri rĩ. tũrĩ ũkari. No ti arũme othe marĩ ũkari, tondũ he mũndũrũme ũgĩaga na ũkari tondũ nĩonaga arĩa angĩ marĩ akari. Wanyita? Ĩ. Atĩ he Ũmũthĩ kĩ? ũkahũra ũngĩcera na mũndũ ũratwara mũtumia wake out, ũkwambi gũtwara waku. Wanyita? Ĩ, ũkwambi gũtwara waku. Ũngĩcera na mũthuri ũracererwo, ũkwambia gũcererwo. Wanyita? So, nĩ wega njĩre arũme, mũkorektage mwĩ out. Hĩndĩ ĩyo noguo njega. Barothi reke. To nginya ũthiĩ ũspendi mbeca nyingĩ. We. Tiga na ũhoro wa kũ-spend. Twĩna ndagĩka cigana? Topic ĩyo ĩthirĩre hau. Twĩna ndagĩka nini mũno mũno makĩria. Topic ĩyo ĩrĩkĩre hau. Mwethere till next time. Yarĩka no yarĩka atĩa we wĩ waku? We ũragire gũkinya No, indo. We athuri- wonire thaburia No, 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 mũrango-inĩ. no. Nĩ sawa. Rĩu Niĩ ngwĩciria ndetĩka- wacokia ah, kĩheo ngari. niĩ ndetĩkania, ĩ ndinacokia, niĩ ndetĩkania ũguo wauga rĩ, no ũhoro wa kuga atĩ ndĩmũtware out nĩgetha ndĩmũbundithie ũhoro wĩgiĩ gwĩka atĩ thaburi kweheria thaburia metha-inĩ. Ehe. Ũcio nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩtugo. Wagĩrĩirwo nĩ kũmũcokia kwao, ti ũmũtware nduka-inĩ. Wagĩrĩirwo nĩ kũmũcokia kwao abundithie nĩ mamu We wao. wĩ dictator. No, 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 no. You should take her. Atĩrĩrĩ, no ũbundithanagia ũhoro wĩgiĩ mĩtugo. Ti mamu wa mũndũ. We hana nginya rũracio No. rũgĩkwo atĩrĩ uge nĩ mũthiĩ Ah, ah, mĩtugo tiga. ya Ngai hau. Mm-mm. Mĩtugo ĩbundithanagio. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, character. Character comes from Rĩu someone. ũngĩkora ta rĩu mũtumia rĩ, ũkore mũtumia waku ndoĩ kũruga ngima na biũ biũ ti Tiga na gwĩtua ũhoro wĩgiĩ rĩu. kũruga, ndakwĩra atĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ mĩtugo. Ndũngĩnjĩra atĩ barũthi ndĩingĩra harĩa kĩhingo-inĩ, Ehe. ndũnganage na thaburia, na nĩyo ũrathiĩ kũruga nayo. Reke twarie ma. Ũrenda kũnjĩra na ũrenda kũnjĩra okay, ngũrie. Reke ngũrie kĩũria kĩhũthũ. Ũrenda kũnjĩra no ũkorwo ũgũrĩte irio ciothe cia nyũmba njoke njoke na ageni akwa tũcoke na thaburia kĩrĩa mũrango-inĩ. Rĩu rĩ, gũkũringana Okay, ngũbundithie atĩrĩrĩ, kuoya kana thaburia. tũmĩtugo tũu nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na kana nĩ ũmwĩraga. Nĩkĩo Barũthi. ũtanahiũkĩrwo rĩ, tũcokererie ũhoro-inĩ ũyũ. Rĩu rĩ, we twĩna ndagĩka nini mũno. Twĩna ndagĩka nini mũno actually. No, So, aca, ndikuona abo njĩre Wewe ũrathiĩ atĩrĩrĩ. tũkarĩkia No, ndereti, ũkamĩcokia nĩ sawa. mathaa Abo njĩre hatirĩ. atĩrĩrĩ, Eh. athuri a Murang'a nĩ ngati, we wĩ waku. Ndĩ wa Murang'a. Thank you. Tũthiĩ na mbere. No ndinoiga atĩ nĩ No, nĩ no, othe, no, ndinoiga no, nĩ no. othe. Ehe, tũthiĩ na mbere. Ona acio tũkugaga Athuri Kiambu na a Nyeri. Nĩma, ndetĩkia ũthuthuria waku nĩ wa ma. Nĩ ũmũthĩ nĩ ndahĩtũkia. Ũthuthuria wĩkĩte nĩ wa athuri othe a Murang'a. Ona aya makĩigua nĩ wĩ ngati. ngati. Period. No, Wĩ no, wa no, no, Kiambu. no. Kũringana kũringana na ũrĩa waria. We rĩ, Ehe. atĩrĩrĩ, Aca. we opinion yaku nĩ ya Mwĩroreri. Kiambu kana nĩ ya Murang'a? No ngati. No, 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 no. Ehe, reke Kũringana tũigue. ũngĩka Angĩkorwo we atĩa? wagũra kĩheo, Ndũngĩka- wona thaburia, magĩcokia ngari. Ndoria atĩrĩrĩ, we ũthuthuria waku ũrarira na opinion ya arĩa rĩ, kũte wĩkĩte ũthuthuria mũiganu. Nĩ ndinaiga gũcokia ngari, njuge Aya. we nĩ ũnginyire mũrango, njuge wona wakinyia kĩheo rĩ, ũheane kĩheo, wambe ũmũhangi, We nĩ ũroneka- ũcoke we nĩ wendete ndereti we. We kũringana na ũrĩa ndakuga. Tũtigane na ndeto icio rĩu. Ũhoro ũcio wathirĩra hau until next time. Let's get back now. Eh, ndũrĩ mũndũ mwega we. Hey, ngati njũru mũno gwa. We no ũtunyĩre mũtumia ngari bara ũmũnete. Nĩ ngari gagũthithia irimũ ũguo ũreca. Rĩu rĩ, nĩ ndetĩkĩra Eh. ũthuthuria ũcio warĩkia gwĩkwo nĩ barothi awĩkĩte nĩ ũndũ wa onake Thank nĩ wa Murang'a koguo ate opinion yakwa athuri a Kiambu tũrĩ ega mũno nĩ twendete na athuri a Kiambu nĩo marũgamaga makaigua ũrĩa maũndũ megũthiĩ. Haya, thank you. Thank you so much. Asante. Eh, reke twĩtĩkanie no kũigua no korwo tiguo Yes, nĩgetha yes, tũnine yes. ndereti. Rĩu rĩ, Saturday twarĩ site kũrĩa Matu Katutu Gardens. Kabisa. Tondũ twĩna ndagĩka ta 15 ũguo cia gũkorwo tũgĩtiriha. Reke tũmahe conclusive report. Wa mbere tũtanamba kwaria maũndũ marĩa mangĩ mothe. Of course nĩ ndĩramenya andũ nĩ metereire title cia Faraja Yes, 1, yes, Faraja yes, 2 yes, na Faraja 3. Kabisa. Update. Me today ũmũthĩ ndĩ mũndũ mũkenu mũno Yes. na ndĩragatha Ngai ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ number one district surveyor nĩ arĩkirie gũkorwo akĩhurũkia baba wao na nĩ aracokeirie wabici mũthenya wa Tuesday na mũthenya wa ira tũrarĩ nake na ararĩkia gũkorwo akĩaranĩria na mũthuri kana land survey land Registrar. land registrar na mũthenya wa rũciũ tũgathiĩ bodi 26th tomorrow tũgathiĩ bodi nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe. So good news is that tomorrow we tũgathiĩ bodi after bodi rĩ nĩguo. Bas, andũ arĩa makoretwo makĩnjũria ũhoro wa Faraja 1 2 3 title deed na wakĩigua rũciũ nĩ gũgathiĩ bodi na maũndũ macio nĩ megũkorwo me sawa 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 sawa. Are we good there? Yes. Rĩu rĩ, Matu Katutu Gardens nĩ twathire tũkĩonia andũ na at least rĩu mũndũ ena mbica njega ya ũrĩa kũndũ kũu kũhana na ona wona twarĩkia haha no ngũmekĩrĩra video ga kwa jirani. Nĩ ngũmekĩrĩra video ga kwa jirani ũrĩa kũhana. Maũndũ mothe marĩa kana indo iria ciothe jirani arĩmĩte o ũcio marigainie hau atĩ ona ũngĩkenda gũthiĩ kũhoya idea yakwa ũrenda kũrĩma na mũtumia ũrahũrĩire arenda kũgũra ĩka anjĩrie mburoti ya ndika nĩ nuthu ĩka kana nĩ ĩka no arenda kũrĩma aranjũria kana no ahote no airigĩre hake kana kwĩna security maũndũ macio mothe nĩtũraririe nake. So nĩ ũgũkĩgweta tu tatamba tũhe ũthiũ mwerũ kana ũthiũ wa Matu Katutu Gardens kwĩ mũndũ mũgeni ũtarĩ ũrona project ĩyo. Kũrĩa wanyitanĩra na ithuĩ wakorwo twĩ ndereti-inĩ. Twina kambuni ya Golden Dream Land Properties Limited. Twina plot kũrĩ mwena wa Matu na project ĩretwo Matu Katutu Gardens. Project ĩrĩa nĩ ĩmwe ya project nene mũno na thaka mũno, ĩrĩa hihi we we tũramenya ũngĩkorwo ũkĩrirĩria. Arĩa othe mahĩtũkĩtwo nĩ project iria tũkoragwo tũrĩ nacio, Masinga Plains, Amani Gardens, Faraja phase 1, phase 2 na phase 3, nao mweke ũyũ nĩ waku, na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka, na ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ we ũrĩ hau ĩno twĩna phase 1 na phase 2. Phase 1 nĩyo tũreta commercial, na phase 2 tũkamĩta residential. Phase 1 tũkamĩendia kwa ciringi 170,000, 170,000. Ũngĩenda kũrĩha kahora kahora, tũgakũhe ihinda rĩa kũrĩha na mĩeri 6, ũrutĩte deposit ya 50,000, 50,000, the rest you pay within 6 months. Koguo warĩkia kũrĩha na warĩkia kũrĩha 50,000, balance tũgagwĩtĩkĩria ũrĩhe na mĩeri 6. We ũrenda kũgũra phase 2, tũgakwĩra atĩrĩrĩ, phase 2 nĩ 150,000, ũkaruta 50,000, icio ingĩ ũgakiria na mĩeri 6. Ĩyo nĩyo residential. No kũrĩ mũgũri wa cash, kũrĩ mũgũri wa cash, kũrĩ mũgũri wa cash, tũkwĩre atĩ you have an added advantage. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ mwena ũrĩa ũgũcagũra, it is 20,000 off. Mwena ũrĩa ũgũcagũra, it is 20,000 off. Koguo wacagũra mwena wa commercial na ũrenda kũgũra cash, nĩ 150,000. Wacagũra mwena wa residential na ũrenda kũrĩha cash, instead of 150 ũkũgũra 130,000, 130,000, and this price is inclusive of title deed. Mbeca ici nĩ inclusive na marĩhi mothe ma title deed kana ma transfer. Koguo we ũrĩa ũgwĩka nĩ gũtũmĩra documents ciaku. Njoka njuge atĩrĩrĩ, kũrĩ na andũ ta 10 na, although nĩ tũrathiĩ tũkĩanagĩria nao, ta kĩndũ andũ ta 17. Please, ngũkũhoya na ngwĩhoya rĩngĩ, warĩkia gũtũma kana gwĩka deposit yaku, please, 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 system ĩrĩa tũrĩ nayo thaa ici ndĩngĩtĩkĩra gũkũhe rĩthiti ũtatũmĩte documents ciaku. So system ĩrĩa twĩ nayo ndĩtĩkĩra gũkũhe rĩthiti ũtatũmĩte documents ciaku. Koguo na nĩtũkwenda gũkorwo twĩna wĩigĩrĩrĩki. Please, reke ciambatane, reke citwarane, nĩgetha tũhote gũbindi ũndũ ũyũ, tũtige gwĩka atĩ nĩ ũngĩ ta rĩu. Tiga gũgũcaria mũno tondũ angĩ matironekana. Nĩ tũkũnogania, nĩ tũkũnogania, tondũ one, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũririkania ũhoro wĩgiĩ installment, na ningĩ rĩ, wone thimũ ĩngĩ gatagatĩ ka mweri ya gũkũririkania ũhoro. Koguo ĩgakorwo ĩ hustle nene mũno gũkorwo tũkĩhota gwĩka atĩ kũmacaria. Na ndĩmũcokerie ngatho inyuothe mũtũmĩte na mũsubmĩte documents cianyu, na ndakorwo ndakĩaria ũhoro ũcio wĩgiĩ title deeds. Maũndũ rĩu nĩ mega na Ngai nĩ mwega. Yes. So ũguo nĩguo project ya Matu Katutu Gardens ĩhana. Tũroigire nĩ ithaa rĩmwe na ndagĩka 20 kuma Thĩka gũthiĩ kũrĩa project ĩno ĩrĩ. Kuma Matu nĩ ndagĩka kĩndũ between 20 to 25, na to ũguo tu, ningĩ kuma barabara ya rami nĩ kilomita 2 peke yake. Gwa handũ harĩa ũraingĩra corrugation tu no kilomita ici 2, kũu kũngĩ guothe nĩ rami. Na we ũrenda kũigithia mĩgũnda ĩno nĩ size ya 50 by 100, no tũkoiga ndũgirĩtio kũgũra mũgũnda wĩ ĩka, ĩka 2, nginya ĩka 5, I think. Ona ti 5, ona mũndũ angĩenda ĩka 20. Ona ũngĩenda ĩka 20. Ona 30. Very good. So ũngĩenda ĩka icio ciothe, wĩna mweke ũta wa arĩa angĩ wa gũkorwo ũgĩka atĩ kĩndũ kĩrĩa megwĩka rĩ, nĩ kwenda kũmeta. Rĩu ũcio nĩ aranjũrĩtie bei ya ĩka. Bei ya ĩka? Broti ĩmwe rĩ, nĩ 8. Koguo ĩka nĩ broti 8. So just multiply the price. If it is cash na nĩ mwena wa residential, 130 by 8. 130 by 8. Ah, yeah. Akorwo nĩ installment, 150 by 8. Akorwo aragũra residential, 150 by 8, that is cash, and 170 by 8, that is installment. Ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega. So nĩkĩ mũndũ angĩkena mĩgũnda ĩno agũra? One, mũgũnda ũcio nĩ mwega mũno kĩndũ gĩgwĩtwo gwaka nyũmba yaku ya gũikara. Actually, this project is ready for immediate settlement. Mũndũ angĩenda gũkorwo agĩthamĩra kũndũ kũu na akorwo agĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake. Nĩ ũndũ kĩ? Tondũ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ agũre mũgũnda, agũraga mũgũnda no njĩra ici ithatũ, na nĩcio ngũkorwo ngĩhutia. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgũraga mũgũnda ake na aikare hau hau, kana akorwo agĩthamĩra kũndũ kũu, athiĩ gũcoka kũrĩha, gũkorwo agĩcoka kũrĩha rent kũrĩa arakombora kana kũrĩa araikara, eke handũ hake ha kwĩikaria. Na eka ũguo nĩ ũndũ wake, tondũ rĩera rĩa gĩbiacara kũndũ kũu rĩ, gũtirĩ competition, ndĩrĩ igũrũ. Na ũmenye andũ aya twendagia nĩ andũ ogĩ mũno. Koguo ũngĩenda gũthamĩra kũndũ kũu na wambĩrĩrie biacara, one, we ũgĩ ũrĩa ũrutĩte gũkũ Nairobi kana ũrutĩte mwena wa Kiambu kana Murang'a rĩ, nĩ ũgĩ wa igũrũ mũno na nĩ ũkũhota kũmanuva kũndũ, tondũ gũkũ ũtũire kũndũ kwĩna mũhihinyano wa andũ. Kũrĩa wathiĩ gũ create your own world ũrĩ nyika. Koguo na hĩndĩ ĩrĩa ũragũra rĩ, tuga for example wĩna ciana, nĩ tũkũrũmbũyĩtie yeni na njĩra ĩrĩkũ? Number one, thĩinĩ wa mũgũnda ũcio ĩ, ũrĩ na maĩ na ũrĩ na thitima. Kwĩna macukuru, kwĩna AIC Kata Primary, Kwĩna Katutu Girls, that is a boarding school. Kwĩna Kieni DEB, kwĩna kũndũ gũgwĩtwo Katutu Primary Boarding School. Macukuru mau mothe marĩ kũ. Koguo ũhoro wĩgiĩ gũtwara mwana kana gĩthomo kĩa mwana kĩ sawa, health ĩ sawa, ũgitĩri wĩ sawa. Barabara twarĩ ũhoro wayo, ona ũkĩingĩra harĩa, ona tondũ ũraigua tũkĩaria ũhoro wa kilomita 2, mũgũnda ũyũ ũkomeire bara ĩyo na nĩ ĩrekĩrwo rami. Tũtirarĩ ũhoro wa maĩ magoka, twarĩ ũhoro wa maĩ me mũgũnda. Tũtirĩ ũhoro wa thitima cigoka, twarĩ ũhoro wa thitima ci mũgũnda. So tũtirarĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ magoka. Koguo rĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ ready settlement, it is possible. That's koguo no ĩke nĩ ũndũ wa kĩndũ settlement. Kũrĩ mũndũ ũngĩgũra akenda gũkendia mĩaka ĩgũka, wena mbeca cirĩ hau na mbeca nĩ ũrauga atĩrĩrĩ, ndikwenda mbeca cikare bengi, tondũ no cikara bengi andũ aitũ ĩ nĩ ũĩ barũthi, nĩ kũrĩ andũ mamenya wĩna kĩndũ bengi haro kana warĩhwo. Ona mĩrimũ. Ĩ, kana warĩhwo haro atĩrĩrĩ, na nĩguo mabataro mekaga kũigua mũciari akũhũrĩra atĩrĩrĩ, "Ah, ndũmĩra ngiri, ndũmĩra ngiri," ũkamba gũthethaũra. No rĩrĩ, Ona tiga ũguo, ndũrĩ wekĩra mbeca M-Pesa-inĩ kuga nĩ ũgũcithamia ũikie akaunti-inĩ, no cigathirĩra hau ũtarĩ ũracikia. Ta rĩu niĩ ndĩ behavior ĩyo, ngoiga mbeca ici nĩ ngũcikia akaunti-inĩ. Niĩ ndimenya he kaũgũta keho ga kwandĩka account number. Ndakwĩra ndĩcirĩaga ciothe ngĩcoka kũrora hatirĩ. Ĩĩ. Rĩu kuona koguo we ũrenda kũgũra nĩ ũndũ wa kĩndũ ta kĩu rĩ, tũkwĩre atĩrĩrĩ, iga mbeca ciaku thĩinĩ wa tĩri. Koguo twarĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ wĩtagwo mũndũ ũcio aiga nĩgetha akendia in future. That's what we call speculation, kana akendia atigĩre ciana ciake. Ũngĩenda gũtunyũkithania haro ciake mĩciĩ, tĩ twarĩ ũhoro wĩgiĩ athuri a gũkũ, athuri a gũkũ, no tũtige na maũndũ macio mothe, tondũ angĩkorwo baba wanyu ndagũtigĩire na ngiuga ũguo rĩ, ngĩaria ũhoro wĩgiĩ athuri rĩ, tondũ thĩinĩ wa thĩ ĩno tũratũra rĩ, mũthuri nĩ waheanaga direction wa thĩinĩ wa mũciĩ. Ona tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ wendo, na nĩkĩo wonaga tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ mene marehaga ũtatanishi kidogo, tondũ o mũndũ emwĩcirĩrie, na kũrĩ andũ mahatĩtwo nĩ andũ, nginya ũhoro wĩgiĩ wendo o tondũ twaragia ũhoro, kũrĩ andũ agurarie thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ kũgũra mũgũnda, na maũndũ maya tũrehaga me hamwe nĩgetha magatũririkania ironda iria, na tũtikaga kũrumũra ironda, no tũkaga kũrehe maybe some solutions kana mendekithia mamwe marĩa tũngĩenda maũndũ macio makorwo magĩikarĩka, nĩgetha angĩkorwo kũrĩ mũthuri ngati, amenye atĩrĩrĩ, nĩ agũrĩre ciana ciake handũ na no acitigĩre thayũ mwega mũno. Reke ngũre mũndũ gwĩtwo barũthi. Athuri, nĩgetha matige gũcoka gũtanio na maũndũ macio mothe rĩ, tigĩra bamĩrĩ yaku kĩrĩa kĩngĩtũma wendo ũrĩa mũnene mũno. Nĩkĩo kwaragia ũhoro wĩgiĩ iheo, na nĩkĩo ũkona ngĩrongoria ũhoro wĩgiĩ kĩheo. Kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno ũngĩtigĩra mũciĩ waku rĩ, ona ti chocolate na ti lollipop, nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo title deed na handũ harĩa he hao. Actually, wamatigĩra thayũ, wameherania na mena, wameherania na ngũĩ, na wameherania na ũhoro wĩgiĩ kũmenwo, nĩkĩo gĩtagwo kĩmene thĩinĩ wa itũra na thĩinĩ wa andũ arĩa makũĩ kana thĩinĩ wa andũ arĩa metanĩtio nao. Nĩ ũndũ kĩ? Tondũ mũthuri ũcio angĩehera mũthenya wa ũmũthĩ, mũtumia na ciana nĩo matigagĩrwo thĩna. Koguo rĩ, ona tũkĩheanaga iheo rĩ, ona tũkĩendaga atumia aitũ rĩ, ona ũkĩmendaga rĩ, reke nao makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩngĩtũma kana kĩrĩa kĩratũma njĩke ũndũ ũyũ wothe, kĩrĩa kĩngĩtũma ndege kũikio mũthenya ũmũthĩ, tondũ na nĩndĩrasave nĩgetha ngathiĩ handũ ndĩmũgũrĩre harĩa he hanyu, nĩgetha ngamũtigithũkanĩrwa na handũ ici ciothe. Koguo kũrĩ mũndũ ũrenda kũgũra kĩndũ gĩtagwo nĩ ũndũ wa speculation rĩ, mũthuri, mũtumia, mũirĩtu, mwanake, this is your project. Number three, it's about farming. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgũraga mũgũnda o toguo akorwo kiuga, nĩgetha mũndũ ũcio agakorwo akĩrĩma kũndũ kũu. You saw melon is doing very good. Nĩ tuonete ũrĩmi wa kũndũ kũu, itũngũrũ, piripiri kũrakara nĩko karĩa getagwo kanũgũ, na piripiri kucheka kidogo nĩ getagwo hoho. Rĩu koguo thĩinĩ wa indo ici ciothe rĩ, cigatũma wĩikare wĩkĩ. Mababaĩ, thamaki, igwa, igwa, poultry. Na ũmenye icio we nĩ iria ahotete kũrĩma. Ũguo nĩ kuga no kũrĩmwo indo nyingĩ mũno makĩria. Na reke ngwĩre barũthi. Nĩ kũu nĩ kwĩkaga wega nyamũ ici ciĩtagwo nzũ. Ĩ na ĩ ndengũ. Na ndengũ. Ndengũ, yes. Ndengũ, na ndengũ. Reke ngwĩre barũthi, kũrĩ mũndũ ũrenda kũiga mahiũ ma naihenya, ma mbeca cia haraka, na mahiũ mena thoko, ngũrwe na mbũkũ. Ndagweta ngũrwe na mbũkũ nĩkĩ? Tondũ rĩera rĩu, they are very suitable for it. Let me tell you, if you are looking a place where no wake ciugũ ũthũkũmage wĩ Nairobi, ngũrwe na mbũkũ. Ta rĩu thoko ya mbũkũ na thoko ya ngũrwe, gũtirĩ mũndũ ũrahota kũmĩhũnia thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na mbũkũ iria cirendio, na no ngũhe nginya mũtaaramu. Kũrĩ mũndũ ũngĩenda gwaka ciugũ ta icio, tiga na ngũkũ. Ndikwaria cia ngũkũ. Cia ngũkũ ndiũĩ mũno, tondũ nĩ njũĩ ngũkũ competition nĩ igũrũ mũno. Mbũkũ, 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 kiro ya mbũkũ warĩkia gũthĩnja, he mũrĩmi ndĩ nake. Wĩ haha Kiambu, kiro ya mbũkũ yarĩkia gũthĩnjwo nĩ 420. Na thoko ĩrĩa arĩ nayo, ona ena thoko Uganda, Tanzania, Zanzibar na Kenya, ndarahotana nayo, ndahota kũmĩhũnia ya mbũkũ. Na igua kiro ĩmwe nĩ 420. Na nĩ ũmenye atĩrĩrĩ, mbũkũ rĩ, tuga mbũkũ nĩkĩ? Tondũ ũhoro wĩgiĩ mũrĩithi wa mbũkũ rĩ, ndĩrĩ hinya. Rega ngũrwe nĩkĩ? Tondũ ũhoro wĩgiĩ kũrĩithia ngũrwe ĩ, ti ũndũ wĩna hacu, no kwaga ciugũ njega na kĩ. Na rĩu koguo rĩu koguo ndakũtwara kũndũ gũtarĩ na competition mũno, koguo ndakũhe nginya business idea ya ũrĩa ũngĩka na kũndũ kũu. Kĩrĩa ũrabatara nĩ atĩrĩrĩ, Ona ũngĩenda gũthiĩ gũkampu kũu, njĩra mũndũ nĩ wega gũthiĩ ũgakampu itũra. Akorwo ũrenda kũrĩma, thiũrũrũka ona we gatuthi, ndũĩ gatuthi nĩ gakũingĩra kũndũ kũingĩ. Hiũka hiũka, rora kĩrĩa kĩrĩmĩtwo. Etha veterinary, aca ti veterinary, thiĩ wabici ya gũthima tĩri. By Morie the way. nĩkĩ kĩega gĩkaga gũkũ, nĩkĩ ingĩka tĩri wa gũkũ nĩgetha hote kũhanda kĩndũ ta kabici. Tondũ tĩri njĩtĩkĩtie gũtirĩ kĩndũ ũtangĩkũra, bata nĩ wĩkwo soil sampling, wongerere nutrients iria ũrabatara, na kĩndũ kĩu nĩ gĩgũkũra na gĩke wega makĩria. Ona no ũthiĩ ũrore mĩnyama ĩrĩa ĩrakũra kũu mũno. Mĩnyama ĩrĩa ĩrarĩithio mũno kũu. Ta rĩu kũu we nĩ wona ng'ombe nĩ nyingĩ na mbũri. Ũguo no ũthiĩ wake Mũnanda yani cattle dip, by the way, yani. Ũthũkũmage wĩthika hau na tondũ bas, thank you. Na nĩkĩo ndamahe rĩrĩ, tondũ kũrĩa ũhoro wĩgiĩ mahiũ wĩ igũrũ mũno rĩ, tigana na mbũri na ng'ombe, iga mbũkũ na ngũrwe. Wone we we matu yothe, we rĩ, we nĩwe ũrĩcaragio itũra rĩ. Bas. Rĩu So nĩ maũndũ macio tũramahe namba ya thimũ. Ah, No tũgĩthiaga na mbere, twĩna ndagĩka 3. Na ndagĩka 3, rĩrĩa tũmbe tũmahe namba cia thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩhota kũhũra o tũgĩthiaga tũkĩrĩkagĩrĩria rĩ, kana gwĩtagia mabu inbox rĩ, no kũmũikĩrĩria tũkũmũikĩrĩria. Na namba yaku nĩ 0728 nĩguo? 29. Yeah, 129. Ũrauga ii na akinya andũ aringa namba yaku. 0729870822, 0729870822. Fred Kahura ũyũ nĩwe director, ĩyo nĩyo namba yake. Ũngĩenda kũhũrĩra, namba yakwa nĩ 0798 008 008, 0798 008 008. Namba icio no ũhũre na WhatsApp call, normal call, inbox, imo na njĩra ĩrĩa ĩngĩ yothe ũngĩenda kũhũra, na nĩgetha ũhote gwĩtia. Rudi kama mtu ameamua Ndona. kulima, okay, nĩ ũgũgĩcokia. Aya, good. So no wĩtie tũgũikĩrie mabu na nĩgetha ũcagũrange na ihenya taito ici ingĩ, tondũ no igua rũciũ nĩ bodi cikiuma ũguo, no kũnengerwo kũnengerwo. Ndũke mbuku ici nĩgetha nacio cingĩre system-inĩ, ũkorwo ũgĩka atĩ nona ici ciĩna raithi mũno. Ta rĩu ndĩrakĩmaka atĩ kĩrĩa residential no ũgũre cash na 130,000, ũguo no woe mburoti nginya ta ithano, tondũ icio nĩ raithi makĩria 130 na nĩ inclusive of title deed. No kĩrĩ mbere mũno makĩria. Tũkĩrĩkĩrĩria. Damaris George, ndĩmũcokerie kĩũria gĩaku. Arorĩ gũkũ nĩkũ? Gũkũ nĩ kwa Barothi wa Thayũ TV. Na project ĩyo twĩ nayo, kambuni ĩno nĩ Golden Dream Land and Properties Limited. Project ĩyo twĩ nayo nĩ Matu Katutu Gardens. Ĩrĩa tũrendia commercial 170,000, nayo residential tũkamĩendia 150,000, inclusive of title deed. Ũngĩenda gũkorwo ũkĩrĩha o kahora kahora, tũrakũhe nginya ihinda rĩa mĩeri 6 ũkorwo ũkĩkiria balance yaku, na tũgakorwo ũrarĩha 5,000, the rest you pay within 6 months. Number two, tugakwĩra atĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩrĩha cash, we wĩna offer nĩ amu tũrakũhe na ĩno commercial, instead of 170 tũgakũhe 20,000 off, koguo tũgakwenderia na 150,000. Mũndũ ũcio ũngĩ nĩwe wa residential, tũramendia 150,000, no korwo mũgũri wa cash tũgakũhe na 130,000, inclusive of title deed. Yes, na barothi, very soon, tondũ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ title, nĩ gũkwĩra kana nĩ tũgũthiĩ na tũkuoya mbica cia mũgũnda nĩgetha andũ makorwo magĩtaũkwo kũrĩa ithuĩ twendagia. Amani Gardens, there's someone who has done a four bedroom house, very smart, so good. Na Joe, ndĩronire kĩũria gĩaku nĩ ũranjũririe hwaĩ, na kĩũria kĩu no nemwo gũgũcokeria haha because that is a personal question. Na no tondũ arauga ũhoro wĩgiĩ kana no acenjanie, and you see, we don't encourage that, kana no acenjanie kuma this project to another project, because once we seal, twarĩkania na project, tũtihotaga gwĩka Ona nĩ atĩ. tũkũgĩa na project ingĩ nginya mwaki. Rĩu ũrĩigua tũtingĩgĩke encourage mũndũ ikara agĩthamathamaga. But nĩ tũkũrora the logistics, but it's not that ndingiuga ti possible, but nĩ tũgũcira, no njuge no tũgũcira. Kĩu ti kĩa rĩera-inĩ. Good. So namba ya thimũ nĩ 0729870822, 0729870822. Ĩyo ũhũrĩre Fred kana ũhũrĩre 0798 008 008. Na plots ici ciothe nĩ cia size ya 50 by 100, no nĩ tuiga no ũgũre kuma hau gũthiĩ ĩka nginya ĩka 20, no ũhote gũkorwo ũkĩgũra na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ndũgakorwo na wasiwasi ona hanini ũhoro wĩgiĩ title na kĩ. Ũcio nĩ maũndũ wa nĩ gũkorwo thaa icio mehereire, ndũkana mecirie ona hanini. Ĩĩ. Mary Ngash araiga no ende kũgũra mũndũ kĩheo. Rĩrĩa wagũrĩra mũndũ kĩheo, ũngĩhĩtia ũmũrie kana nĩ egũkĩenda, akwĩraga nengera mbeca. Na nĩ ũmũthĩ ũngĩnjĩra barũthi, Ngai auga ũngũrĩre, ũngĩngũrĩra kĩ? Ũngũrĩre ngũbia. Kũhũthie. Atĩ nĩ kuga ndĩrauga. Ndĩrauga for example. Rĩu ndũramenya rĩu wapiki kĩndũ kĩrĩa ũramenya no ahoti. Okay. Kĩratũ kĩrĩa kĩa 7,000. Ĩni. Ũrangage thĩ 7,000 ũguo. Kĩ we? Nĩ ũru mũno wagũrĩrwo kĩndũ ũtinda ũkĩhiũria gũkũ social media-inĩ. Ai. Okay, nĩ sawa. O toguo wakorwo ũkiuga. Ũngĩnjũria no ngwĩre nengera 7,000 ndĩ. Koguo nĩ mĩrĩ nĩ mĩrĩ no nĩ mĩrĩ aroria aroria atĩrĩrĩ, mimi naweza taka hiyo ya 130, but mwenye nataka kununulia ndio sijui ka atataka. In case akubali, I'll buy one. Ndĩmwĩre atĩrĩ, kĩheo kĩhanagwo atĩa? Kĩheo kĩhanagwo atĩrĩrĩ, you package it, you purchase it, and then you deliver it to Now him. The problem is, kĩheo kĩa mũgũnda no no nginya ũmwĩtie document. No, tarĩu tũkwaragia ũhoro, there are ways ya gwĩtia mũndũ document. Nĩ haritũ. Nĩ wanjia ũtĩtie mũndũ pini. Ta reke ngwĩre ũrĩa twacora na mũndũ, nĩ ndĩramenya nĩ aratwĩrorera, nĩ ũmwe ũcio ũkũnjĩte ngũgeithie. Na andũ ao matigakorwo nĩ maratwĩrorera makorwo makĩigua. Agũrĩire, aroire broti inya. Na nĩ ũmoĩ, makorwo marĩ erĩ. Na nĩo ngwambĩtie nao. Nĩ we nĩ wĩ hakuhĩ rĩu kũgweta nũ. Sawa. Rĩu rĩ, broti no broti ici inya maragũrire rĩ, marenda kũhe brother ciake, sister yake, brother yake, ũguo ĩ, nĩo marenda kũhe. Manjũrĩte rĩ, kahũra rĩ, no tuoe tũgacoka tũgarũre, nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega? Nĩ megũkũria wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna anja. Ndamera atĩrĩrĩ, ithe mũtu mangĩgũra kĩndũ, mere atĩrĩrĩ, thirikari ya kũu mũrĩ rĩ, tarĩu UK nĩ mathumbũragwo mũno ũhoro wĩgiĩ gũtũma mbeca, na nĩ ũĩ mbeca kuma nja wa bũrũri ũrĩa ũkoretwo ũrĩ thĩna, nĩ mathuthuragia. Mere atĩ nĩ marathuthurio, mamũtũmĩre documents ciao nĩgetha mabindi harĩ na ona mahũrwo thimũ nĩ thirikari ya kũu rĩ, mauge nĩ brothers anyu na mauge nĩ school fees maratũmaga kĩndũ kĩu gĩtingĩrana. That's a way of requesting the documents. Na akena mũno, by the way. Tondũ no twist kaũndũ. Yes. No actually tondũ ngũmwĩraga atĩrĩrĩ, tondũ one mona mekĩrwo rĩ, ũkagarwo nĩ 30,000 o kĩa tatara ũtete 120,000. Very, very expensive. Kĩu nĩ kĩa kĩngĩ, kĩa Kĩu nĩ kĩa wathatĩ. Kĩngĩ. Kĩu nĩ kĩa kĩngĩ. Rĩu ĩ, tũrĩkie. Yes. Namba ya thimũ. 0729 870 822. 0729 870 822. Ngai mwega mũrathime, amwĩke wega, amũtũrie na amũtũrie wega-inĩ wanyu. Kwaria nĩ kwenda na ti gũtua cira. Waigua tũkĩaria ndeto icio cia wendo. Tũra represent rĩrĩ ndereti iria ikoragwo kũrĩa ma shopping center citonaga anja. Na no nginya tũikarani tũtekũiguithania nĩgetha ndereti nayo ĩkoragwo ĩ mwaki mwaki. Angĩaga kũndiba noguo ndĩroiga, ndereti ndĩngĩgĩa cama. Na nĩkĩo nao mahiũhagĩrwo nĩ kĩongo Mahakarĩte na gũkũ. makarakara. No nginya nĩgetha tũhiũhanie maũndũ macio mothe, nĩgetha rĩrĩ maũndũ maya magĩka Nĩ kũhanĩkĩra tũtue rĩ. We nĩwe niĩ ndĩ Murkomen nawe wĩ woman rep wa kũrĩa kĩrĩa he woman rep wa kũrĩa ũkoragwo umaga mwaki ta atĩa? Ĩho we ĩ kana kengwĩte rĩrĩ ũyũ wa gũkũ Suba etagwo nĩ Suna East Badi na niĩ Nduare. We anga ĩ Nduare we. We thank you. Catherine Mwangi rĩ, auga athuri a Kiambu, mũthuri nĩ mwega kũringana na ũrĩa mũikaranagia nake. Koguo njimuga atĩrĩrĩ, nĩguo tũgũ conclude ndeto ĩyo, Ngai mũrathime na mwĩke wega, na mũndũ akamenyere mũndũ wake. Nĩ ũhoro wĩgiĩ wendo, maũndũ ma wendo nĩ makoragwo me maritũ, tondũ nĩ maũndũ maguranagia na nĩ maũndũ matũmaga andũ makene. Niĩ ndakena mũno, nĩ ndatĩĩka nĩ kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ na bũrũri. Ngũcokeria ngatho na nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ, na Ngai ũmwe kũrathime na tũrĩa gwĩkĩte wega. Amen. Na kũrĩa tũngĩka kĩnene rĩ, mbeca citingĩigana kũrĩha wega ũyũ, no tũkũhoyagĩra niĩ hamwe na partner angĩ makorwo me silent partners. Yes. Good, thank you so much. Ndereti ta ici nĩ igũthiĩ na mbere na gũka na mũndũ ũyũ tũkathini wake tũtinatua cira. Nĩ ndĩramenya kũrĩ andũ mahatĩtwo nĩ athuri a Kiambu, kũrĩ mahatĩtwo nĩ athuri a Murang'a, kũrĩ mahatĩtwo nĩ athuri a Nyĩrĩ. Gaka no kandereti ga gũ spice. So thank you so much and And God bless you. Can someone withdraw money from a bank account? She's not the owner. Okay. Ah.